Nĩ ngatho nyingĩ mũno Boni reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩa nakuo ũndũ wĩgiĩ watho wa kĩgĩna ũkorwo ũkĩtemanio bunge mũthenya wa rũciũ. Twĩna mheshimiwa Mark Mwenje, karibu sana mheshimiwa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno geithia eroreri hwainĩ ũyũ. Wambe cokerie ngatho kũnjĩta mũthenya ũmũthĩ, geithia andũ a kũrĩa Embakasi West, eroreri othe nginya kũrĩa Kĩrĩma. Ngeithia cũcũ witũ atũraga njĩra ndũkanaingĩre Inooro, na ngũkinyĩrie ngeithia ũmũthĩ koragwo kũrĩa Kahembe. Na nĩ ndakena mũthenya ũmũthĩ kũnjĩta mũthenya ũmũthĩ tũke twarie. Nĩ hĩndĩ tũrarĩkirie ũhoro wa budget. Rĩu nĩ hĩndĩ tũthiĩte kwarĩria ũhoro wa magoti na ũrĩa tũrongania mbia. Budget ĩyo tũrahĩtũkirie nginya tũmenye ũrĩa tũrongania mbia ku finance budget ĩyo. Na wiki ĩno ĩrahĩtũkire weekend ĩno nĩ tũronire ithuĩ ta mbunge nĩ tũranyitire message nyingĩ mũno. Namba yaku nĩ ĩmwe ya iria ciraheanĩtwo? Niĩ ndĩ na message kuma mũthenya wa Thursday rĩrĩa namba citũ cianeanirwo nginya ũmũthĩ ndĩ na message makĩria 500 iria nyitĩte WhatsApp na text na kawaida. Na message ciothe no reject finance bill #reject finance bill gũtirĩ ũndũ ũngĩ maraiga. Na nĩ tũrona andũ aitũ nĩ rita rĩrĩ andũ nĩ marathomire ũhoro ũyũ wa finance bill. Nĩ tũronire andũ marathiĩ public participation, maraimĩra maraheana maoni mao, ũũ nĩguo tũrenda, ũũ nĩguo tũrona. Na ngwĩciria rĩu kamĩtĩ itũ ya finance ĩthiĩte kũrĩa Naivasha ndĩrĩ iratũhe riboti, koguo twetereire riboti tũmenye kana he magoti ma kweheria kana nĩ wa gũtiga magoti mau. Na rĩu mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkamenya wega, tondũ rũciũ nĩ tũreciria kamĩtĩ nĩ ĩgatũrehera riboti, tũhote gũthiĩ riboti tũmenye kana harĩ maũndũ igacenjia thĩinĩ wa finance. Ndarora ndĩrona kwĩna magoti mana marĩa magũkorwo makĩgũithio na rĩmwe rĩnyihio riboti-inĩ ya mũico, koguo inyuĩ ndĩrĩ ramũkinyĩra kũringana na ũrĩa mareka? Ndĩrĩ ratũkinyĩra, nĩ kũigua tũraigua. Na rũciũ nĩ kwĩna PG ya Kenya Kwanza, na nĩ tũĩ o nĩo makamba macirĩre ũhoro ũcio. Kamĩtĩ ya finance ona warora nĩ kamĩtĩ chair akoragwo imĩte mwena wa thirikari. Rĩu ngwĩciria marenda kwamba baikare ta PG ya Kenya Kwanza marĩrĩrie ũhoro wa magoti mau. No ithuĩ nĩ tũĩ maya magoti ona kuga nĩ ũranyihia magoti ma mĩgate, magoti ma ngari, magoti maya mangĩ marekĩrwo ma cash transfer, ma thimũ na internet data. Nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ tũĩ ũrĩa andũ maraigire ũhoro wa magoti mau. Na nĩkĩo kĩratũma andũ marakare mũno, tondũ warora ona bill ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka mũthiru wa 2023-2024 thirikari yatwĩrĩte twahĩtũkia watho ũcio nĩ makahota kũngania trillion 2.6 trillion kuma magoti ma finance bill ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka mũthiru. No twarora harĩa tũkinyĩtie, na nĩwe tũtigairie wiki igĩrĩ tũhinge mwaka, gũkinyia target ya 2.3 trillion tũkorwo tũgeretie mũno. Koguo no tũgĩe na shortfall ya birioni 300. Finance bill ĩrĩa yarĩho mwaka ũcio mũthiru yoigaga tũgerie kuongerera mbeca iria tũkũngania na birioni 200 ma 70, because 271 billion. Yari 211 billion, actually 210 billion. Eno irauga 370. Rĩu eno iratwĩra rĩu tika ici tũraugire 2.6 trillion, na ũmenye tutinakinyia mbeca icio, na ndirona ũrĩa tũgũkinyia mbia icio. Rĩu eno irauga tũkinyie 2.9 trillion. Akorwo ĩrĩ ya finance bill ya mwaka ũrathirire tũtirĩ tũrakinyia rĩ, ĩno ĩngĩ ta tũrĩa tĩrĩ mheshimiwa, andũ aingĩ mũno nĩ marauga reject the finance bill. No already kĩndũ gĩgwĩtwo budget nĩ ratemanirio bunge, na tũrerwo nĩ budget ya trilioni 4, I think turuma 2 hau ũguo. Rĩu na budget yatemanio ũhoro wayo nĩ kũringana na ũrĩa nayo finance bill ĩgũkorwo ĩhana. Tũgũikorwo twĩ bũrũri ũhana atĩa ona andũ makĩendaga mũno finance bill ĩgwe?
wapere nä tå kwenda rä rä nä tå kwenda andå aitå magä å ndå å gwä civil education tondå nä ndä ronire andå aingä kwä na andå aingä må no matirä maranyita å rä a watho å thiaga na mbere tondå nä tå rä ä no ä tagwo budget appropriation bill tågoka nayo ä rathiä kamä ä tagwo committee of supply tå gekä ra mbia thä-inä wa department ciothe cia thirikari nayo nä tå rahätå kire nä må raiguire budget ä gä thomwo na rä u å rä a twä budget ä korwo ä kä arä ria å horo å rä a tå kå hå thä ra mbia finance bill yå kaga å rä a tå kå ngania magoti kå rä a rä u mbia ici kå rä a mbia cikuma ciåke cihote gå tindä ka budget ä no koguo nä wega må no andå aitå magathikagä rä ria budget na wona harä maå ndå marä harä thä-inä wa budget å kauga maya nä tå renda meherio nä gwäkä rwo public participation ä yo nä yo kamä ä rä a ĩkoragwo chairman må ndå å gwä two Ndĩndĩ Nyoro na nä arathiå rå kire kaunti 20 matinahota gå thiä kaunti ciothe å guo nä guo budget ä kaga thia kaunti 20 o mwaka rä u nä marathire kaunti 20 mwaka å yå marathirå kau na marä gå kå Nairobi na rä rä a twathire nä twaugaga harä o må ndå andå aingä wonaga makiuga ithuä nä tå renda twakä rwo bara nä tå renda gä kä na nä wega nä tondå o må ndå arenda maendereo gwake na ona å rä a tå ngä enda ndä mbia andå aitå mangäona mbia nä irahå thä ka å rä a kwagä rä ire ona å ndå å ngä igua inegene rä a å raigua thaici no o hä ndä ä yo rä nä twaiguaga ona ithuä andå makiuga na haha nä tå rona kwä mbia ineanä two no twende cinyihio nä tå rona mbia haha no twende inyihio no thä-inä wa budget ä yo å ndå å rä a tå tarä tå rarä ria haha nä atä hena trillion 1.8 trillion thä-inä wa budget ä no irathiä kå rä ha mathirä na hau nä ho thä na witå rä ngombo iria ciana ngombo iria ciothe na kwä na ingä irongereirwo mwaka å cio å rathirire budget ä rä a tå rarä nayo mwaka å yå ä rarä tå kå rä ha 1.2 trillion budget ä no tå rathomire twä na 1.8 trillion koguo mbia irahaicina na bilioni 600 na hau nä ho thä na witå å rokä ra tondå nä å ndå wa mbia iria twagä rä irwo kå rä ha mathirä å kona rä u finance bill ä rä ä rarehwo rä na maå ndå maya å rona marathiä na mbere gå kå rä no marä a tuonaga na kå rä a tå kagä a IMF ä kaingä rä ra kauga rä u no nginya må nganie mbia gå kå kwanyu magoti maya mothe å rona å guo marathiä mongereirwo IMF no nginya ĩkorwo ĩrĩ ho thĩinĩ nĩ getha tå rä he mathirä maya niä ona ndä rakä hoyaga rä rä a må nene arathire kå rä a rå raya na arauga ena arata rä ĩkatangä aria na arata aya matwä re rä u rä mathirä maya rä 1.8 trillion icirä kaä må tangä amba mwoe nuthu tå må he bilioni 900 tå ngä nyihia thirä å rä a mbeca iria tå rarä ha cia thirä magoti maya å rona mothe marongererwo no kå nyia mangä nyia koguo niä ndarora biå rä thä-inä wa budget nä makwä na maå ndå me harä a thä-inä tå rona rä u nä kå rongererwo mbia kå rä a State House yaripeaga bilioni 700 tondå thä-inä wa bilioni ici 4 rä bilioni 2 turuma kä ndå trillion ici 4 8 trillion ici budget-inä ĩno trillion 2 iraingä ra thirikari rä u haha rä naho må ndå akarigwo atä rä rä nä maå ndå marä kå maya nyingä trillion 2 irä tuä ka atä nä gå kå gå rwo ngari nä gå gwä kwo atä a nä gå kå neo mbeca ng'ania na ng'ania rä u maå ndå mau ona rä rä a wathikagä rä ria twathe public participation na maå ndå mau nä mo tå kwenda andå aitå mamenye atä public participation nä yoka kwanyu rä andå aitå matikaragie o niä nä ndä renda bara itå yakwa harä a gwakorwo nä gwakwa tondå andå arä a marä kå rä a gwakwa rä Nairobi waigua må ndå nä tå renda Mama Lucy ĩkwo nä tå renda bara harä Umoja yakwo nä tå renda sewage harä nä thå kä te nä tå renda ithondekwo nä tå renda thukuru haha nä tå renda TVET mau nä maå ndå mega marä andå aitå maigaga no nä tå renda andå aitå marorage nginya budget akauga na haha rĩ bilioni ici tå rona atä he ngari haha ikå gå rå cia thirikari heria ici haha må rauga kwä na repair ĩgå thiä kwo
kuria nyumba uraigure Sifuna akiuga wega muno kuria Githumo awa nyumba ĩrĩa ĩkuria ya deputy president yakirwo na milioni 400 no rĩu ĩna repair ĩrathiĩ gwĩkwo ya 600 mekĩtwo na arĩ mbia irahuthĩkire mwaka koguo ĩraripeo na mbeca nyingĩ gũkĩra iria yakirwo na budget ĩno mwaka ũyũ rĩ nĩ twaheanĩte mbeca cia gũthiĩ gũthondeka kũndũ kũu nĩ ũkũndika tukĩrwo deputy president agĩte kũingĩra kuria tondu nyumba iyo miaka 5 ndiguti undu wekirwo tukineana mbeca icio niu ningi ni turona kwina ingi cirekirwo hari koguo tungirora thiini wa budget tukirenge o kuria turona gutiagiriire mbeca ni irorira especially recurrent expenditure tunyihie twikire bia thiini wa kundu kuria andu marenda mekirire uthitima andu ni marenda fara na ona riria turare na Ndendenyo rarari kuria bunge ngere budget maundu mau ni mwaragia na tukimu support review na tuli thiini wa Azimio kira Ndende hari maundu mega turona no hari haha kamwe keriri reke thikiriria uria muingi maraiga tondu twehera kuri budget tuguthii riu kwi finance bill uguo tuoka riu na tungiaga kunyihia mbeca uria turahuthira hari tungiaga kugia twina kamite itu ikoragwo ya mathiri tuitaga ya public debt and privatization iroraga uhoro wa mathiri maria methi wa bururi uyu witu ni turameraga na ngoro no murore muone bia iria tukunyihia tutige gukorwo twina thiri munene na iria turihota kuria no twarora ici 1.8 trillion uguo turatinde kuri turona haha ni turatinde ko ni andu akuma nanja riu ndirarigagwo nie munene riria urathire ruraya ri urauga andu ani arataku ati ona neo makurihira ndegeri haha ri murata kweli tondu akora arakwira uke wongerere magoti maya mothe andu aituri tondu IMF rauga atiriri ikuhe Kenya milioni 970 dola na already last week muthenya wa Tuesday nia kamite yao ni ikarire thi ikiuga Kenya ya benegero milioni 120 dola no icinge ikurutwo inyue mwahitukia finance bill warora thiini wa budget no itu mbeca iria turario haro wa budget turario horo wa 2.9 trillion ici finance bill uri hana thaici tutare turareherwo report rucio erauga twethe finance bill ito ikinyie 2.9 trillion no igwa budget ni ya 4 trillion koguo kwena mbeca ingi ciukaga na parastatals ni kure grants icio itiri haha na reu mathire magurariria hau na uria IMF ihana no ginya muhitukie watho uyu twende kana tutikende no ginya tondu o marauga not thirikari eno itu uria economy itu ihana no tuhote kuungania 2.9 trillion no nie ni ndiraregana na IMF ane gukwira niki Mike Jenga ni ndonire bururi wetagwo Greece ederia 2008 kwagia thina oje niguo bururi uria wari thiini wa Europe wari na thina wa bia makirwo wa mbere maikurukie mishara kere makirwo mongerere magoti uguo niguo gwathire kuria Greece no warora bururi ucio wa Greece ri ucio ni bururi urende wa wikuritie ni urahota kugucia andu moke thiini wa bia thiini wa bururi ucio marehe bia na EU ri ni okire ikimongerera bia ikimera riu rehe andu anyu na tumandike wira watu ekohoro wa tourism hede yo ndirakwira kuria Ngeretha mathire makigura campaign njega muno ya kwira andu na ni turenda andu macere kuria Greece ku ni mahotire o makimeraga meke maundu mau ni maheire bururi ucio ihinda na biashara ya kuhota kwiyukiria ginya imports yao ni mahotire gucitwarana kuria Germany na Ngeretha na France ithwe warora maundu maria turaneo haha na IMF is different compared na ororete no ria wekire na Greece toro Greece yari thina-ini o haria ithwe riu turorete no ithwe marauga riu ri mukanie mbeca no tutire turona kuria mu America tondu munene ni arari kuria Ruraya ri ni arokire arauga haya ni tugwa kabara ya guthie Mombasa Nairobi Mombasa highway Coca-Cola ni waguka mahingure kiganda kingi na tuge Microsoft iyo ni technology ni ukuhingura biashara cigana ona ha ni ukwandika andu
area farari na hoya ate farari mbeca icio cioka ndikahane uria tuonire muco inekire na SGR agioka akiruta wira wothe na mbia ni cia na andu ake no nie ngiakenire nyonete riri eno MF iratwira o niguo tugwika no na ithuiri ni tukumuteithia muhingure biashara kuria US waigira duka ciao supermarket avocado imwe endagio $4 imwe koro munene ni arokire ere andu aitu akuria Murangai riu ri avocado cia kuria US avocado endagio $4 no inywe tukugura avocado cianyu $1 1.150 $1 na 50 cents na murihage magoti andu a Murang'a othe ungiona marite raini tondu hari value wamba kurehe riu andu acio na ungithi ongerere murimi wa avocado igoti Ndarareigua tondu avocado ogwa 150 $1.50 cents macio magana meri mwere ri igoti ria 30% emerogo agukiria in advance riu akoro IMF ni magutwira tuongerere magoti na ono nginya metikire kwaramia thoko ate tuhote kuruta biashara oria mateithirie Greece matuteithio na ithui no tigutuongerera magoti na warora biyo bia ici kurira uma tucokete o kuri andu aria turongereire magoti ndiari 30% riu ni 35% andu aria mena mishara iguru tuke tugere uri housing levy no inyo muriri haga tucoke andu ayothe mandikitwo mishara eno ri aingi nio mena ngari ici no ngari umenyeri ona mundu wa biashara wa Uber matatu ici ciothe uthionge o andu aria wongereire magoti no ndunongerera biashara yao uria mekire na kuria yuru na u neho nie ndiraregana na IMF mutingiuka gutindika bururi uyu witu ithui tugerie kwetha mbeca kungania bia tukinye ati handu mundu no ahinge biashara yake one kaba guthie Uganda kaba guthie Rwanda athie rutire biashara ku atumage indo guku Kenya tweka uguo wa mbere ni twanina kabuni citu guku iganda citu ciothe ni ciathira andu aitu mekwaga wira na muico biu hari handu he gukinya wongerera magoti maya ona wathie na mbere kuongerera gutiri mugakinyia mbeca ici nie thina wakwa ni ati mbeca ici turaria 2.9 trillion ati ni cio tukungania na finance bill ino ogwe hana ndakwira maijega ukanjita haha mwaka muthiru okay tugakorwo twi 2.4 trillion 2.5 tutigakinyia 2.9 leo tukorwo na budget deficit ya bilioni 400 na andu aitu makone wone andu ni mahinga biashara andu ni guthie marathie makona reke tuthie ku Uganda na kuria kungi to ni kurikia turarikia kuringana na SMS icio na WhatsApp iria wonete andu ni anogu andu ni arakaru ndiwe mwita abuge na onariketugere we gwaku Embakasi kiugo giaku kia mwihoko hari mu Kenya uri uratwirorera ni kiriko nitukwiruta irima riri undu wa mbere message cirokire no njega tondu andu ni marahotire kwaria kwira bunge yao na nitura ni kuria gwakwa Embakasi West oteria ndiraheanire basari ona ndirare na AGM guthukuru gwakwa ndina aciari makeria 1,000 ndiramoria na gutire kundu ni tethiaga oragia andu akwa finance bill ino ri murona atia hitukie kana tugoithie o mundu kaigua ni aranegena ase ino finance bill tijega ithuĩ rĩu rũciũ ũrĩa tũkinyĩte nĩtũronire andũ a kũrĩa civil society marauga nĩmegũka kũrĩa mĩrũngano kũrĩa nja ya mbunge mauga o mĩrũngano no ĩgũthiĩ na mbere ndiũ kana nĩtũkahota kũingĩra mbunge na nĩmarenda kuona ambunge ũrĩa magaikia kura na ithuĩ ũrĩa tũbangĩte ithuĩ ta Azimio nĩtũrauga tũrenda o mũmbunge ikie kura tũtikwenda ĩrĩa ya na nĩ zacha twenda ĩrĩa ya kwanĩrĩrwo ikie kura ya ĩmwe haha tũmenye wewe yes kana no ũrĩa ingĩhota kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ nĩo mathurire ambunge aya nĩo mathurire thirikari ĩno na mena mũgambo
na mangihota kwaria na mugambo umwe uguo turona ni mararia no mathie na mbere na kwaria ari abunge mari kuria ni meguthikiriria eno thirikari ni guthikiriria nigetha turore magoti maya ona okorwo ni twahitukirie budget twambe turore magoti maya na magoti ri akomoka kuhinyiriria o andu aria twametirie tuongereire magoti mao na finance bill ya 23-24 tweherie rocio ni wakorwo na mucemanio wa Kenya Kwanza wa PG kuria State House ithuĩ nĩ tũgakorwo na itũ thutha wa hau na ithuĩ nĩ marĩkia na inyuĩ marĩkia na ithuĩ twĩ na itũ tondũ ithuĩ tũraugire tũrenda twambe tuone kana andũ aya nĩ mathikĩrĩria ũrĩa Mũkenya aroiga rĩu niĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ andũ aya abunge aya tondũ abunge aya Kenya Kwanza no andũ matigathikĩrĩrie position ya kĩama mũndũ aikare we biũ arore ngoro yake iramwĩra atĩ na rĩrĩa ithuĩ twathurirwo ta mbunge rĩ harĩ wothi tuoire harĩa ikoragwo na harĩ kiugo harĩa ndiwe na gĩkũyũ ngiuga atĩa but conscientiously kĩu kiugo kĩngĩcaga mbunge ingĩ mũno tũtingĩkorwo twaugire ũguo nĩguo rĩrutaga wĩra atĩ we ĩyo thĩ yaku yugĩte we ũrute wĩra ũrĩa we ũrona nĩ wega we ũrĩa kwagĩrĩire tiguthikĩrĩria ũrĩa ngwĩrwo nĩ ng'anie kana ng'anie ũrĩa ingĩra andũ aitũ niĩ ta mũmbunge wao wa mbere gũkũ Embakasi West niĩ nĩ ngathiĩ ndĩmatetere niĩ ndo magoti maya matangĩcenjia maũndũ maya ndĩ wa no koguo we niĩ ndĩ wa no itarĩ ndĩrona macenjetie maũndũ maya mothe maya na nĩ maingĩ ingĩaria mothe tũgũtinda haha nkũrĩkia tũrarĩkia matangĩeheria ũguo watho ũhana niĩ ndĩ wa no kwĩna kũndũ maũndũ mangĩ ndĩrona nĩ mega marĩa ingĩra rĩu andũ aitũ mũndũ ndagakue ngoro nĩ tũrongerera ihinda rĩa gũfile returns nĩ ndĩ ũrĩa tugaga atĩ by 9 of K rĩu tũratara kuma Monday nginya Friday ũguo nĩguo tũrenda kwĩna maũndũ ma registration ya VAT tũraugire nĩ yume gũkũ milioni 5 ikinye milioni 8 tigai kũhinyĩrĩria mũndũ ũyũ wa mama boy na maũndũ maya maingĩ no maũndũ marĩa tũrenda kwĩra thirikari rehei maũndũ maya nĩgetha andũ metĩkĩre kũruta biacara no mwatindĩka ũrĩa kũhana thaa ici ũrĩa kũhana thaa ici wa mbere ũkuona andũ magũcoka nginya kũhũthĩra cash money twehere kũitha mbia mĩkondoro-inĩ tondũ nĩ amenya mbia ciaingĩra thimũ-inĩ ĩno ciaingĩra bengi nĩ ũguo nĩ igoti koguo niĩ ndĩrahoya rũciũ ũguo andũ marauga nĩ marenda kwaria reke moimĩre nĩgetha twĩ kũrĩa mbunge twĩre andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa rĩ mbere nĩ mũraigua andũ ũrĩa mararia asanti nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ngũgwĩta ũke harĩa Kĩmũrĩ tũke tuikare thĩ twarĩrĩrie maũndũ maya na twandandũre koguo twarĩkia rũciũ tuona ũrĩa andũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũvote nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo nĩ ngũkorwo ngĩgũcaria na nĩ ngatho nyingĩ mũno rĩrĩa twagwĩta nĩ ũtĩkagĩra gũka ngatho mũno Mike nyonaga nĩ ũriganagĩrwo nĩ niĩ ũkanjĩtaga tũgaikara thĩ tũkaria maũndũ marĩa maragia ngatho nyingĩ mũno no agĩthio nĩ mũndũ wĩtwo Devi mũndũ wĩtwo Mũturi Mũtuota othe majango geithie mũno asanti sana nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mwakwa mũikaranĩtie na ithuĩ nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno na andũ magĩtwĩra onao matikwenda na magĩgũtũma makwĩra rũciũ please ũthiĩ warĩrie na arĩa angĩ ũmere atĩ marauga matikwenda ũhoro wa mawatho maya mũrarie thayũ tũgũkinyĩria hau niĩ nĩ ngũmũtiga na Ng'ang'a wa Njoroge mamwĩta Investor 001 na Wonjoria mũrarie thayũ tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nake Jehova Ngai amũrathime.